So the people of Israel put away the Baals and the Ashtaroth, and they served the Lord only. Praise the name of the Lord. Lilia Samuel ya merire tweherie imehianano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilia Samuel ya merire kuma mothe ne tweherie igai cia mehianano. Praise the name of the Lord. Na hivyo ndio nitawaambia leo, kama kuna miungu mingine zaidi ya Mungu wetu unayeinamia, uondoe. Aria mwina migathe njohero guku na mwe guku ne tuwe wina migathe itatu kuna wengine huvaa mpaka shanga hapa kwa mguu. Angalia msichana aliye karibu na wewe, kama akona shanga kwa mguu pale, shanga kuguru-ini kuri angimekira nginya mugathi kuguru-ini raudi kamugathi. Kuna wale huvaa, na hizo msifikirie ni urembo. Tege masiekiraga cio thaka, ti thaka. Hapana, ni mutego. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mutego. Na wanaume mlio hapa, ukigathi hado ugefanikiwe. Ugefanikiwe aikorecia ne gwikatha. Okorecia ne gufanikiwa ugefanikiwe. Ucoke wone ena migathi kibia kwa miguu. Huyo ni mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mekiraga mugathi njohero na magekira nginya tatu guo ina potea kabisa. Ucio ni mutego. Praise the name of the Lord. Na wale watu wako nyuma msistuke, Sunday sauti itakuwa kama ile iko pande huu. I promise you that in Jesus name. Niko na imani sauti itakuwa kama ile iko wapi? Ukikona mtu ena toido very funny, kana mtu rako igwithia ikodo fulani. Unajua niliona wengine hata wanafanya utani. Wakati waliona hiyo video ina trend, kuna hata wanasema hiyo kanisa iko wapi twende. Wacha kufurahishwa na vitu zozote ambazo unaona. Ukikona muiretu wina wikirite migathi ura tengera biu ukunyitokio kebe urionaga gate ya gwaku uguo ni weria ngari ikagarurwo ta safari rally, ngari ikagarurwo ta safari rally. Kuna vitu zingine siku hizi watu wanafanya unafikiria tu ni vizuri, they will cost you a lot miaka ijayo. Praise the name of the Lord. They will totally cost you. Wale vijana wangu kule wana youth, kama hujafanya vitu zingine usizifanye. Kama hujatoboa mapua hapa, kuna wale waliokoka kama wametoboa tutawaua. Kama hujatoboa mapua hapa kando, usitoboe. Kama hujatoboa ulimi na kuweka kipini, usiweke. Kama hujatoboa hapa, kuna wengine maana turaginya kini na yeye kiro kipini. Mumeona? Kwena angimara kiraginya ta kia ng'ombe haha igasuho uguo miena eri. Kama hujafika hiyo level, usiingie. Kuna wengine waliingia kwa kutokujua. Kama hujachora tattoo, wachana nayo. Haupumui kwa sababu yake. Gutiri mundu ena tattoo guku emwona ira wira university. Ate dasolire tattoo giona wira university. Kuna walichora bila kujua. Waliona tu raha, wakaona wenzao wanaweka, wakaona wasichana wenzao shule wanaweka na wanaweka maua. Leo thina wayo amwao ndukimenya kana ni tattoo. To ni makurire matiaciragia ni magakora. Thina uria wiho ni atiriri, whatever that you are doing, remember age is coming. Miaka inakuja. Ni ugucorwo ki rose flower kiega muno kihua kiega muno ni waikura kige migutha riu tinagu ororete gukura tene wacoragwo na gikoneka gigithaka to nyama ni yegathite wakura athuri wacorete githuri na ugacora muruthi lion no gacora muruthi mwega biu wikaire ukinya kana torarama ni rorora mundu na tatu kinya kana tari weraba no na wakura runyondo ruharurukaga nge riu rigagwo muruthi ukari wa fiti cigana. Praise the name of the Lord.
kama hujafanya vitu zingine usizifanye. Ndukana inamirire Ngai irio tari urahoya. Ndukana inamirire na inywe mwane kama undu macio ne gwikora iragai andu aria angi ona inywe ni mwiriraga. Matiendaga kuga no ni meriraga. Kuri muiritu guku kada yake hindi yo yamugurukitie ndendaga undu ungi. Ni kada yamugurukitie akandika blayo wandarugo mawe. Reu thaa ici matire na brayo mena kivu nikio arutagira nguo toro thitima cieho. Reu ine maundu maria weigirire haha ni brayo no mucie no wikuo kivu soke uragia niki mutumia kwa horagia tawa hindi ciothe nigetha nduko ageretie gubuta nirabutika hakuye thije hau auge nitoe hii ngosi hapa. Praise the name of the Lord. Maundu maria magakurehera kwirira hindeo tigana namo. Nikio rira tuokire haha ndamwirire munjitikirie hunjie ma nigetha ndikanorio ciuria. Praise the name of the Lord. Ndamwirire tu munjitikirie hunjie compassion nigetha ndikanorio kiuria, because compassion is unquestionable. Gutire mundu gikuria wahe mundu mutunike. Gutire mundu ngioria andu online bwana aswe. Gutire mundu ngioria andu online mararihirio tigiti wa ndege niki. That is compassion. No ingehunjia maundu mangi no mukanjuria niki. Na ndio unaonaga sometimes kwa ofisi yangu ukiambiwa kama hujaona bishop ona pastor Julius kwanza. Todo mugutonya ofisi yakwa mwire tu athande bucigana nitomui angikorwo tha ici no muranjethera kirei na ndiri undu hititie ri kana neciria menyagai mwimenyerere mehia giragiriria matanoka kaute kuingira mwire tu ofisi yaku na thande bucigana andu magiuka ri reverend ri gacoke gathiururukio na ihenya na tondu andu mendaga uru gatambio na ihenya. Sometimes ungikeka wirwa atiriri kamwiro one reverend aba wigire ofisi ya pastor Gina tiga haro igira ofisi yake Gina. Praise the name of the Lord. Nigetho na nie ndigitire maundu maya tondu maundu mamwe no mundu ekire atia egitiire. Bwana Yesu asifiwe sana. Muhunjia ti Ngai, muhunjia ti muraika, na mutigae kwenderio guoya muonage hunjia tari Ngai no andu ta inyui. Wachungaji ni watu kama sisi, ni vile tu wana upako. Tigai kwendagirio guoya wonage muhunjia tari Ngai. Muhubiri sio Mungu. Uri mwanjirire ni akugarura nguo cia uhunjia ati angaguruke ngimwira tia kugarura cia uhunjia garura ya thiini muaine nao fiu, sababu anatisha washirika. Muikage kanitha na heo mwanyona mujue mwacomokire kanitha twathomaga ya na kamurango haha agicomoka na kanju ndune nie tondu ndionete uguo na andu magiko ati matikahe kamuri niki murehumbira Ngai ndrona riri wa Ngai gucina maitho. Arugama hau mbere akiuga ahunjia na thuria kanitha uyu Ngai ni murakaru, Ngai ni arakaritio ni nyue muno. Mutongoria wa thurire kumbe ni moyo gubangana na munene magitwita nja ukai Ngai ni murakaru na indo turi athurita magana macio rehe ngiri tukiruta ngiri tumakite na ndiraruta makite tondu umite idi na nie ndie ndona uguo kanitha kuria njumite ni kunehana ngiri akinyita 300 agitwira horerai hau njoke agithii ofisi ya mutungatiri akimunengera mutungatiri agicomoka na kanjo ya hoiti akiuga ni mwarekerwo matuine ni mwarekererio kiria kiohore thi ona matu eo ngiri ya ndurire ero nginya muthe onde meiguaga haria nduragira. Praise the name of the Lord. A pastor is not God. We represent the anointing of heaven, but we are not God. Ate woka office yako agwire Anita Alex ruta guo ciothe atiraruta ta ndi Ngai. Etuka moria very fast. Ukoria muhunjia ni oragio kiuria. Niliambia watu Narok ona inywe ashirika no muhoere pastor honoke.
pastor gaku aruta nguo ciothe dada murie uhure na ngigathie na mithiire tari mwega mwire pastor uka mitugwero rathi nayo ta mshirika waku nduthiete wega rugama ha pastor uga Bwana Yesu naja kwako mimi pastor mwenye dhambi na tubu ndukanareke ona kiagathie mwakine ukiona. Praise the name of the Lord. Tutumete kuraihu toka tuthathaie ngai cia mihianano. Tumete kuraya toka twire andu ngai uria kuaga andu. Tumete kuraya toka twire andu uria ngai ari mwihokeku. Tumete kuraya toka twire andu mungihoka ngai tarora uria ngai ekagira aratake. Within 1 year, just look at what is JCM. Ni wihokeku wa ngai. Wihokeku wa kunonyona ugisera sera iguru riakwa na mathina mokaru endo-ini ngai utumaga ngere iguru riakwa ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire waigire andũ ngariga thĩna-inĩ wathi na nginya thĩ ũmũthĩ mũndũire wihokeku waku nonyona ngai wako ũgĩcera cera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Verse 5. Then Samuel said, gather all Israel at Mizpah, and I will pray to the Lord for you. Ningĩ Samueli akirekanĩria Aisiraeli othe macemanie Mizipa akiugaga atĩrĩ nĩngamũhoera Mwathani kuo. Nĩngamũhoera Mwathani kũu. Samueli akĩmera atĩrĩrĩ cokanĩrĩria andũ othe Mizpa twacoka twakinya Mizpa rĩ tuhoyagĩre Ngai kũu. Praise the name of the Lord. Ũguo ndamũcokanĩrĩirie ngĩmũrehe JCM nĩ tuhoyagĩre Ngai gũkũ na nĩ arĩtũiguaga. Mahoya marĩa mothe wanahoera nyũmba ĩyo mwaka ũcio mũgima Ngai ndakareke mwaka ũngĩ ũrũge atagũcokeirie mahoya macio. Andũ acio magĩcokanĩrĩrio Mizpa. Rĩrĩa macokanĩrĩrio Mizpa, praise the name of the Lord. Rĩrĩa macokanĩrĩrio Mizpa, na nimefurahia sana ushuhuda wa ule msichana. Hebu simama, huyu nimebarikia gari leo. Huyu ndarathimira gari huyu nikukumbushe, unakumbuka aliokoka date 19 mwezi wa pili na aliokokea Varsity Vile mahali tulianzia. Na rĩrĩa twambĩrĩirie oguo nĩ ngĩhunjia ngĩmwĩra utanunua gari. Rĩu ũmũthĩ araugire kũiga gari yo nginya ũmũthĩ. Kadere marahikania nayo. Hapa kuna challenge. Naomi wewe wagurirwo kene Frank mukihikania. Fiancé woyo aikaraga bũrũri wa Japan. Aramurire ndaigua kanitha yanyu ni akinyia mwaka ũmwe na wahonokire kanitha yo ngikena. Mwaka ũcio ũkĩrũga rĩ nawe ũkũrathimirwo ngari mũthenya ũcio. Bwana asifiwe sana. Wadada hai. Tika ikorora thuri anyu. We wagurirwo raji iganira level yake harĩyo. Praise the name of the Lord. Wĩira tocio nĩguo nyendaga. Ati handũ hau Mizpa Samueli akĩmera nĩho tũrĩhoyagĩra. Ũguo nĩ kuga meraga atĩrĩrĩ kĩrĩa tũgetia twĩ Mizpa no tũkaheo. Kĩrĩa tũkahoya nĩ tũkanengererio. Ũguo nĩguo ndĩrenda kũmwĩra kanitha wa JCM kĩrĩa tũrĩtagĩria gũkũ nĩ tũrĩheagwo. Kũrĩa tũriuga tũtwarwo nĩ tũrĩtwaragwo. Arĩa tũrĩtagia moke nĩ marĩũkaga tondũ twacokanĩrĩire gũkũ nĩgetha tũhoyage Ngai. There is no other business in this place. This is a place. It is a house of prayer. Praise the name of the Lord. Dauga maundu maigana. Dauga maundu matatu. Tweherie Ngai cia mihianano. Ndukainamirire Ngai ingi o tiga Ngai ucio
ukunyitite agakuruta thina-ini na agagukinyia haha. Even if they introduce you to other gods, mere apana, I know my God. Praise the name of the Lord. Kugikareho ngai ingi ukamera sha ni njui ngai no. Ndegwire mukeria kuga about deliverance aga maundu macio ndireka kuhaka maguta atumia uguo aga ne deliverance maheni. God has already delivered you. You were delivered from the shocks of death. That is when the first deliverance occurred. God delivered you from the darkness of the womb. That is deliverance. Oh no more how we karete because you are delivered. Deliverance cannot happen in a day. Praise the name of the Lord. At the deliverance Wednesday. Deliverance Thursday. Woku itiga akoro. Rekenyo ne kana muti utura muri akure. Ti deliverance Thursday. Tisio dirahura deliverance. Badera kuwa kanitha wa JCM ndugakoro na deliverance Wednesday, deliverance Thursday, deliverance Friday. Ati mundu agoka ageterera akaigira ewika akagora hau jikarita uta mundu taraigwa mwiri wega. Praise the name of the Lord. Ati woka deliverance. No na Thursday o mure da deliverance. Thursday uri ukagoko akana nigo turakua mahiga na hurubaro. Gakwira thio kwa mahiga ngai arogukura thina-ini. Kaiwe otare mukure niwe ndiroria kiuria nduri mukure niwe ndiroria nduri mukure na nikimugira gatunyumba thiku cia deliverance. You cannot delivered by oil. The power of God, the grace of Jesus Christ can only deliver you. Praise the name of the Lord. Yes. How can I deliver you? Na ginya thakame yakwa tigo inyurwo negi kana rwagi runore ndingihonokia ginya June wakwa no gathie hau we anikage kwa mundu ona kai na andu aya maruta tumitugo tutume ngai muthini muno. A very poor God. Tirakwa ne deliverance orekwo no komeirio kiandarwa gya Tusker Malt. Our God is a rich God. Praise the name of the Lord. Onokoroni ukuma JCM thiaga kanitho hana ngai. Tonyaga kundu kuhana ngai. Thiaga kundu andu mahana ngai wao. Ngai witu ni mutongu hana itake. Ngai witu ni ari mbeca gia ita ciake. Ngai witu ni ari migunda gia inayo. Ngai witu ni ari mahiu gia inamo. Ngai witu ni ari indo nyingi ni amuhe. Wacheni kwenda mahali shida inasifiwa. There is no glory in poverty, but there is glory in health and wealth that is given by God. Praise the name of the Lord. Na diga gwatiriri ona tweka deliverance kaigoma atakiumaga tondu mundu uyu no yo gwacoka oke ningi Wednesday na ewengi oke na ewengi oke ni ngakena muno riria we ukauga ngoro-ini yaku ni ndirerire mwathani ajigwire tha arajigwira gitama kia hekaru riria giatukire o mundu aheirwo wihathi wa gwitwaraga mbere ya Ngai. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ero ciongi witwarage. Praise the name of the Lord. Na inyu akurino inyu anene mwina tondu tutu muno tutu mwina tu muno. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako you are delivered. Mwire nona riria wahonokire. That is the first deliverance from sin. You cannot be delivered from cancer. Cancer is a disease. It is taken to hospital. Dukuka we na ihu ria mieri na ojo deliverance mwana osioke. Mwana osio no kinya wetere akinye mieri kenda. The process of God aume. Tia kujira gwike deliverance tati mwana oyo ke mbere etagwo mwana wa miracle we.
no ngiciara mwana atakinyetie mahinda no nginya etherwo urugari ta wa ihu akinyie mieri 9 pana cheza na Mungu. Gutiri hindi mundu akagera shortcut yore Ngai athikirire maundu. Hakuna siku mtapita shortcut ya vile Mungu aliweka mambo. Thaisi ase nu akwa Ngai ndangimuherori. Ona ngitinda na fast. Ona gatinde gagithiki gongona ini giki. Mungu nipe rori. Mungu nipatie rori kama ile inaendeshagwa na nene. Ngai netagirira mundu amachue. Ikamoko makuge Mwathani, I am now of age. Kiri oretagirira ngima rengie negereria riu ndi mugima. Praise the name of the Lord. Ta imagine Njoroge agikora Samara bedroom ke hithite no riri Samara na kaigana geki ge PPK ona we ndui yeah ndui na ne wake the BB2 Samara play group pipi no thiage cukuru ukamenyaga te PP2 oh neo ne play group iria makomaga na nyanya ne ta imagine mwana we play group ungimukora rungu rwa riri akiuga atiriri papa katika jina la Yesu ndaguthaitha Murungu mwena hinya wothe uhe muthuri utari ngiaga. Mwana ucio arahoera maundu atagimarite wa kumayukia na kumoya. Ngai, for you to be delivered, first is to accept the power of God to flow in you. If you don't allow the power of Jesus Christ to flow in you, then you cannot be delivered. Because deliverance happens when you allow the power of God, the power of Jesus Christ, the influence of the Holy Spirit to happen in you. Cannot be delivered. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako this far. Mwambie this far. The Lord will not destroy me. Ugawega. Gutire mundu urite turi ahu tu ithuothe. Uga Mwathani. Ndadehete uraihu uyu wothe. Ani nukirie kuo. Mwire kuma umuthi. Nidagia Mizpa yakwa. Haria ndithiaga kuhoera. Uga kuma umuthi. Dikaina mirira mehianano. Kuma mothe dikahoya Ngai toy. Verse 10 na ndio namaliza nayo. So Samuel took a nursing lamb and offered it as whole burnt offering to the Lord. And Samuel cried out to the Lord of Israel, and the Lord answered him. Praise the name of the Lord. Hidiria Samueli arutaga igongona ri Afilisti magithengerera Aisiraeli niguo mamatharikire we muhari wa kenda oria Afilisti kina matiri mahurwo umuthi guthomaga verse 10 tondu niguo kwenda aya Samueli agikioya kagondu gekuonga agikaruta igongona ria njino kuri Mwathani kari kagima o uguo agicoka akihoera Aisiraeli nake Mwathani agicokia ihoya riake. Nake Samueli akioya kagondu kaigongona na ni kuonga kari ga kuonga agithia gikarutira igongona haria Mizpa. Ndio maana uliona niliwaambia Sunday kujia mwenzako na zawadi. Geragia kumufundithia maundu maya no mutiendaga kumeka. Kagongona kari ari agikaruta kari gothe. Umuthi andu aria makuanaire iheo riu ni igongona urehire no kuriruta riri othe. Praise the name of the Lord. Na maandiko maroiga atiriri arikia kuruta igongona akihoya Ngai na mahoya make magicokio. Aria mukuanaire iheo mwaneana mahoya maria kuhoya after that Ngai aro macokia tondu tukirugia mwaka ni ukuire igongona. I know
na ndirenda kuga kuria kungi andu meragwo murehe iheo ha na igatuika cia mutungatiri. But I want to influence a new design of compassion. Ni ungedehera kiheo ri no undehere kiria ndi. Are we together? No undehere kindu ohe na nindi kiage kugio ritu ngoro-ini yakwa tondu ni ngoragwo nakio.